Rwĩmbo rũrũ rũrĩa rũkwĩtwo nĩ ambunge na maseneta a mĩahũ ngũrani ya ũteti rũcorete mbica ya ũrũmwe ũrĩa mokĩte kũhunjia hĩndĩ ya mahoya ma bũrũri marĩa matabanĩirio mũkawa-inĩ wa Safari Park gũkũ Nairobi. No na gũtuĩka President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto matikaranĩtie metha-inĩ ĩmwe ta ũrĩa kwarĩ mĩaka mĩhĩtũku, ndũmĩrĩri yao kũrĩ bũrũri nĩ ihanaine ya kũria ũtiganu wa ũteti ndũkanatũme andũ maharane. We once again affirm our power of togetherness, where all of us, notwithstanding our political shades, our religious shades, we all come together, united in prayer. When we come to pray together as a nation, it reminds us that we are one people, we are one nation, under God. No na magĩũka hamwe kũhoya atongoria aya metikanĩirie nĩo makuĩte mũrigo ũrĩa mũritũ wa gũtigĩrĩra mĩgendere yao ndĩronania ũthũ ũrĩa kaingĩ ũtambagĩrio arũmĩrĩri yao na gũcũngĩrĩria mbara. Mine is to wish that we will end up much more united and stronger after this election than ever before. And to wish each and every person who is vying the best of luck. So how I pray that our prayers are matched by our actions. If we do that, we definitely will have peaceful elections. Despite our differing views and opinions as a people, we've always found it necessary to bow in humility before the Lord and accept that we need to seek Him without fail. Mũnini wa President William Ruto ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa President ũndũ ũmwe na mũtirithania wa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga Martha Karua arĩa marang'ethanĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mageka kambĩini maugĩte nĩ mataũkĩirwo wega nĩ mbica ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kuonania marĩ mũingĩ-inĩ nĩguo gũtigakoragwo na wagagu. Even as we compete with ideas, not insults. That we lessen the tension in the nation by the way we treat one another. None of us is perfect. We pray for God's grace and strength. I am persuaded, beyond any doubt, that we will have a peaceful election. Because it is our duty and it is our collective responsibility to make it peaceful. Uyu oho ũkĩte ũrĩ mweke wa gũtheranĩra ngoro kũrĩ atongoria aya arĩ itĩna rĩao rĩa kũrutithania wĩra rĩrorete gũkinya mũthia makĩria kũrĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto arĩa ũtiganu wao rĩmwe wagaga kũhithĩka ona kĩng'ang'a-inĩ. Serving as Deputy President, I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness. If I have also offended you, I want to take this opportunity to ask for forgiveness. I also forgive those who have wronged me. Nĩ mahoya marĩa atongoria maugĩte magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ma kũrehe wohanĩri ũndũ ũmwe na gwĩkĩra Kenya hinya wa ũrũmwe makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa andũ marĩ na mĩrũgamo ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.